Rĩrĩ marĩhi ma kahũa mwaka ũyũ mathiĩte na mbere na kũrekererio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thaitĩ cia kahũa iheanĩte marĩhi ma igũrũ gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Thothaitĩ ya kahũa ya Kabari nĩ ĩmwe ya thaitĩ iria ciũkĩrĩirie na njĩra nene, na harĩ ithĩi 11 rungu rwa thaitĩ ĩno, gĩthĩi kĩa mũkũre gĩgĩtongoria na ciringi 144, kĩa ng'ombe 141, karani na kĩmandĩ 138, konyo 135, kĩa ngũthĩ 145, mũkengeri 118, kathata 113, kĩa mĩciri 114 na kĩringa 108 harĩ kiro. Kũringana na Peter Budi ũrĩa nĩ mũrĩmi gĩthĩi-inĩ kĩa Mũkengeria, mwaka mũhĩtũku marĩhĩtwo na ciringi 47, ũndũ ũrĩa watũmire matabanie mũrũrũngano magĩũkĩrĩra ũrũgamĩri wa thaitĩ ĩno. Mwaka ũyũ wa 24-25 nĩ twagĩa ciringi 118, koguo ũcio nĩ mwongerereka wa ciringi 44, na tũbana tarĩ kũria a Mũkengeria nĩ tũiguĩte rĩu atĩ thithino itũ rĩu nĩ yambĩrĩirie kũrĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu arĩmi aya marĩ na ũndũ wa gũkenerera kuona kuma ciringi 74 mwaka mũhĩtũku rĩu mamũkĩrĩte ciringi 118 o harĩ kiro mwaka ũyũ, makiuga nĩ monete kĩo kĩao. Rĩti nĩ njega, twĩ makenu nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ mothe, gũtungata kahũa, kila kitu, na ciana nĩ cikũhota gũthoma. Kuma mundu agwitwo Gachagua anegenanegena ũboro wa kahũa ũrĩa gegũthiĩ na broker cigũciĩkwo naĩ, nĩ tũrona maũndũ ta marathi magĩũkaga wega nĩ ũndũ ciĩranĩro iria twĩrĩire rĩu nĩ ironeka ikĩbinga. Nĩ tũkenete mũno nĩ rĩti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuma, tondũ kuma maũgarũrũku arĩa makoretwo mekĩkĩte thĩinĩ wa sector ya kahũa, mũrĩmi wa kahũa nĩ athiĩte ambatĩre gĩkĩro kĩmũbuko ona kĩ production. Hau kabere arĩmi aya nĩ marakuĩte ngoro kuma na kũnyarirĩka kahũa-inĩ kao, ona thengia wa kwĩrutanĩria magĩtua kahũa kega maramũkagĩra marĩhi ma igoto. Vau mbere tũrarĩ tũkuĩte ngoro ona tũkuga tũtikũrĩma kahũa tondũ wa ũrĩa mathĩna mingĩvire, ona twarĩma gatiratũteithia. Kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte cooperative igwe mũno nĩ kwaga transparency and accountability, ũgakorwo rĩngĩ arĩmi atongoria arĩa mathurĩte bado no marabana taka marungumia arĩmi. No na kũrĩ ũguo nĩ mokĩrire thirikari makiuga ndĩagĩrĩire kwĩgwatĩra ngumo na marĩhi ma kahũa mwaka ũyũ, kuona ndĩnakorwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi harĩ wendia wa kahũa, na ona mathirĩ marĩa meranĩire mekũrĩha matirĩ marĩhwo, na mũrĩmi nowe ũrarengwo mbeca. Gũtirĩ bandũ thirikari ya Kenya ĩrokĩrĩra bandũ ba marketing ya ba kwendia kahũa gitũ, koguo nĩ market forces iria ikoretwo ikuo, na thirikari ndĩagĩrĩirwo gũcirũtha yuge atĩ nĩ ĩtũbete mbeca ici ĩtũbete, tondũ nĩ market forces, kahũa karakora mbei ĩ njega, koguo mũrĩmi ara benefit na mbei ĩrĩa ĩkuo, no niĩ ndikuona guoko kwa thirikari bandũ bau. Kwagĩra gwa thoko ya kahũa na nja wa bũrũri, kweherio gwa tũrĩa nĩme hamwe na ũrũgamĩri mwega wa thaitĩ nĩ imwe cia maũndũ marĩa macangĩire mbeca njega kũrĩ arĩmi mwaka ũyũ. Rĩrĩ thothaitĩ cia kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ithiĩte na mbere na kũrekeria marĩhi ma kahũa ma mwaka ũyũ. Ithĩi nyingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga irĩhĩte na makĩria ya ciringi 100 harĩ kiro ya kahũa. Gĩkĩ arĩ kĩonereria atĩ mũrĩmi nĩ ararĩra thithino yake, na ũyũ nĩ ũndũ wa gwetera kana mwaka ũkĩte thoko nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gwĩka wega gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.